Huria icio 11 ikoretwo igĩkua ĩmwe thutha wa ĩngĩ thutha wa gũthamio kuma nyanjara-inĩ cia Nairobi na Nakuru. Ya mũthia ĩkĩrĩkana gũkua ũmũthĩ. We have just done the postmortem and we have the results of the postmortem. Also, unfortunately, the 11th rhino has been attacked by lions. Ũthuthuria wonanĩtie kũrĩa huria icio ciaigirwo ciakinya rũnyanjara-inĩ rwa Tsavo gũtiakinyanĩirie ikĩro, na ũthuthuria ũrĩa wekĩtwo hau kabere gũthũrima wagĩrĩru wa rũnyanjara rwa Tsavo ndwathingatirwo. Huria icio ciatwarirwo kũndũ kwarĩ na maĩ marĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ gĩa cumbĩ, irio itagĩrĩire, ihinda rĩrĩa ciathamirio rĩtiagĩrĩire, ona mĩthamĩrie ya huria icio ndĩakinyanĩire. The independent inquiry further showed that there were areas of clear negligence that occurred post-translocation of the release at the release site in Tsavo, especially in the holding bombers. And some of them, of course, after taking the water, would get into excessive urination. Lack of appetite, weakness, loss of body condition, and some would go down. Balala augĩte ikuũ ici itingĩahanĩkire akorwo makinya ma gũthamia huria nĩ marũmĩrĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire, na arĩa mahutanĩtie na gũthamio kwa huria icio gũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima mĩtaratara ya gũthamio na wagĩrĩru wa rũnyanjara rwa Tsavo kũrĩ huria icio. Water salinity tests were done. They were not taken responsibility in terms to making sure don't give water to the rhinos which have high salinity. Gũkĩrĩ ũguo, maabitha atandatũ nĩo Samuel Kasiki, ũrĩa nĩ mũnini wa ũthuthuria rũhonge-inĩ rwa KWS, Francis Gakuya, ũrĩa nĩ mũnene wa mandagĩtarĩ a nyamũ, Isaac Lekolol, ũrĩa warũgamĩrĩire huria ikĩhĩtwo, Mohamed Omar, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũheana wagĩrĩru wa rũnyanjara rwa Tsavo, Frederick Odok, ũrĩa nĩ mũthuthuria mũnene rũnyanjara-inĩ rwa Tsavo, na Felix Mwangangi, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa nyamũ rũnyanjara-inĩ rwa Tsavo, nĩ matigithirio wĩra. Balala akiuga nĩ megũkinyũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho wona manyitĩkana na mahĩtia. Maabitha aya nĩo marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene wĩgiĩ gũthamio kwa huria icio. Huria ithiĩte na mbere na kũnyiha gũkũ bũrũri-inĩ, na ikuũ cia huria ici nĩ igũtha inene harĩ sekta ya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa ũgendi akiuga maabitha a KWS arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia nĩ mekuoerwo makinya marũmu ma kĩwatho. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.